Ucagurani wa timu iria ikarugamirira Kenya mbitika-ini cia Tokyo Olympics ugwatafanirio kiharo-ini kia Moi Kasarani gatagati ga tariki 17 na tariki 19 mweri twerekeire. Ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa mahenya Athletics Kenya kuga waki werũ wa kĩharo gĩa Kipchoge nĩguo ũragiririe kĩheo mweke wa gũtabania mbĩtĩka icio. President wa AK Jackson Tuwei na arũgamĩrĩri angĩ nĩmekinyĩtie kũnyabara kĩharo gĩkĩ gĩa Kipchoge kiumia kĩhĩtũku. Ihinda-inĩ rĩu nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa World Under 20 Barnabas Korir augĩte nĩmeharĩirie wega nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia mbeũ njĩthĩ cia mweri wa kanana mwaka ũyũ. Considering the preparation for the World Under 20, you know, this event was supposed to have taken place last year in July, but due to COVID-19, it was postponed until this year. So we started preparation last year, and we had all the camps all over the country. We had 21 camps covering all the regions of Kenya. And that preparation was going on well until April last year when all the sports activities were suspended. Korir ugĩte nĩ megwĩkĩrĩra mũno makĩria mahenya ma thĩinĩ kuona kũrĩ na ũnyihu wa iheo cia ateng'eri anini. We have come with another format also that instead of going to the camps and avoid the issue of the spread of coronavirus, we want now to organize events within their regions like we did last week in Machakos. Next week we are also going to do one in Central Rift, that is in Kapsabet, covering Nandi, Uasin Gishu and Baringo. Barnabas ningĩ augĩte COVID-19 nĩ hutĩtie na njĩra nene mbĩtĩka cia mathukuru na kũrĩa kaingĩ makoragwo makĩruta athaki ethĩ. Structures that we have in the regions assist in identifying those athletes. We have competitions within ourselves, that is Athletics Kenya, that covers all over the country. And in that also we have Ministry of Education who has got the programs that run within their school system, which we are also involved. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.